Donda bado nitafura, bado nitatapika. Kumana na kuongereka gwa ciiko cia andu kurumwo ni nyoka kaunti-ini ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ni inyitanire na thirikari nene kugerera rwonge rwa uthuthuria wa nyoka guthurima mithemba ya nyoka iria iri kaunti-ini ino. Murugamiri wa rwonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino Peter Irungu augite makoretwo na murigo munene wa kurigita aria mararumwo ni nyoka, kuona matire na utauku wa mithemba ya nyoka hamwe na ndawa cia kurigita thina uyu mathibitari-ini. Ruhonge ruru rugithomithia arigitani hamwe na ateithiria ao matura-ini njira cia uria megukorwo making'ithania na thina uyu. Kindu wiki igiri riu cirathira umuthi ni tukoretwo na researchers from maumite Kenya Institute of Primate Research mena ithiu Kirinyaga magicollect data na nigetha mone the magnitude kana scope ya the snake bite in Kirinyaga County. Makiri twathoma kuringana na twathomithio uhoro wa nyoka ni ungihota ku manage ni ungihota guthondeka mundu in case na snake bite kana gutwirwo matane nyoka. Twacoka twamenya mithemba mingi muno ya nyoka, twacoka twamenya ati nyoka ni cikaranikie migunda na micii, koguo tukamenyaga twacoka twathomithio uboro wa kwirigiriria uboro wa kurumwo ni nyoka. Turathiururuka county sub county ciothe iria cie county kugeria kurora within the county ri niko especially gukoretwo ringi makigio muno ni nyoka, na riu tugika uguo tugatumira our CHPs gututwara micii-ini. Ephantus Kariuki ni muikari wa itura ria Muridoko mwena wa Mwea akiuga guku makoretwo na thina uyu no makoretwo makiuthira njira cia tene kurigita aria marumwo ni nyoka no ni ugwati makiria. Nyoka iria cikoragwo ciguku muno ni gitu ciitaga giko kibo kia brown arafu kirarungama gikienda gutua matari kiamba kwimbia kiongo kinene kompura kiambia kiongo gikibota gwika ati gukuminja mata muno ciukaga guku kuria taruri ciukaga guku nondu wa matumbi na kuria tucui turia tunini twa nguku na kungiara muno ciukaga nondu wa kwetha mai. Pius Mureithi ni atari uria honokire gikuo ciarera thutha wake kurumwo ni nyoka na tigateng'ire thibitari-ini wa Kibebe ibete kuguru na uthio kuria arigitirwo hindi ya ciumia igiri. Ngithia gura barabara ngigwa ndarumwo kuguru no ndiamenya na ndi to thimu yakwa no yari mboru ukinyara bagwi yona bambia kuma ndakame katakame kanini ngicoka ugu ya musiriwe ukaguku mucii ngigwa ruo rwambata nginya guku. Gavana wa Kirinyaga no iguru ni atugiritie ngwataniro ino akiuga uyu ni mubango wa thirikari yake wa kuacithia mĩhang'o ya ugima wa mwiri wa muingi. This is a demonstration that we are committed to putting in place sound health systems that ensure that our people access affordable and comprehensive care ranging from disease prevention, treatment and rehabilitation. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Inaina wa Kiarie.